kamukunji now, and we resume after 1 hour with the solution. As many as of that opinion say aye. Nĩ gĩikaro kĩa mbunge miaraho ya wakeri, gĩikaro kĩrĩa kiumanire na gutirio kuhitukio. Abunge mambĩrĩirie gũthonja thutha wa mũtongoria wa Iigi mbunge-inĩ Nditimurano kuga atĩ kĩgĩna kĩu nĩ gĩkoretwo kĩigĩtwo mĩaka-inĩ 2 mĩthiru ya kĩgĩna, no kĩgĩna kĩu gĩtirĩ bajeti-ini abunge magĩtomithia ministry ya kĩgĩna. I am now ordering that kumana na ikinya rĩu abunge mehĩtĩte mae kwagũra bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna kũginya na ministry ya kĩgĩna ndĩkũrekereria mũigana wa ciringi birioni 34.5 iria ciigĩirwo kĩgĩna kĩu gĩa CDF na kĩrĩa rĩu gĩtagwo National Government Constituency Fund. I would request that we defer debate on order number 8 as allowed in the standing orders, Madam Speaker. Kunegeririe Duale kuiguithia abunge kuhitukio bajeti hiyo magĩetagĩrĩra itua rĩa igoti rĩtinagĩa na umithio. But we don't have money in the CDF until the House passes the appropriation bill. So that as we continue with the case, the only option that will remain for the judge is to tell the Minister for National Treasury not to disperse to our constituencies. If you're getting me. So we must secure the money first. No CDF, no budget. Murugamo wa kuithia bajeti iyo kinyĩrĩirio nĩ mũtongoria wa nini mbunge-inĩ Francis Nyenze orĩrĩ abunge marĩ na nginyagia wakana kiumia tũrorete kũhĩtũkia bajeti iyo. No igoti inene nĩrĩũrĩtio gũteanĩria cira ũrĩa wĩrĩga gũkinyio igoti-inĩ nĩ ikundi igĩrĩ cia gũtetera ihoto. Mbunge cierĩ na ofici ya mũnene wa watho makiuga atĩ watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge mwaka mũhĩtũku ti mũgarũ wa watho. order members, order members. Members, let us conduct our kugerera wakiri wa thirikari Mwangi Njoroge igoti-inĩ rĩrĩtwo atĩ kĩgĩna gĩa CDF nĩ kĩguni kũrĩ akenya aingĩ naguo gũteanĩrio gwa kĩgĩna kĩu gũgũkorwo arĩ gũkĩruka ihoto cia akenya kũngĩkinyana atĩ kĩgĩna kĩu nĩ gĩgũteanĩrio. We will stop the budget process unless this is secured. Akenya Wanjiru Gikonyo na Cornelius Odur nĩo makinyĩtie cira igoti-inĩ makĩenda mũtaratara ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge wa watho mwaka mũhĩtũku gwathanwo atĩ nĩ mũgarũ wa katiba. Ningĩ makauga atĩ itanya rĩa mũtaratara ũcio nĩ kũmba rũhonge rũngĩ rwa thirikari nene. Erĩ acio makauga atĩ igoti nĩ rĩgwathana atĩ no thirikari cia kaunti irĩ na ũigĩrĩrĩku wa gũtwarithia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Mũikarĩrĩti wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ Mũtaro Mũciĩ gũkinyĩtie ndereti kuma mbunge ya bũrũri kũiguithanĩria na maseneta harĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ kaunti. Nyũmba ya icirĩro yuma icirĩre na gũikĩria kura ndereti iyo. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru. But you can't even hear me.